Ndakugeithia murata na murikiriria wa ruga rwa mana uhoro wa rucine mwathani agocwo ni kahinda kange kega na kamweke kange Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tukaina tuli hamwe tukahoyanira na tugatuika mundu kirathimo na uria ungi turaria horo wigie Ngai wa gikeno gitu Ngai ndakenaga tu kana Ngai ndaiguaga wego riria turacakaya tukihitukira maundu maritu Ngai ni akenaga riria tukenete Ngai ni akenaga riria maundu maitu marathie wega Ngai ni akenaga riria twina hinya iyo niyo kuretwo topic itu kiumia geke na ndetekia Ngai ni endete na mbere gwaka ngoro citu agitwikagira hinya na agitumagiriria ndia tunyite na Sara wa Girigasha nene turwimbo rwega muno rwiragwo kenaga ithiini wa mwathani na niruo ndenda tunyitanire na tuine muthenya wa umuthi na Ngai ni guturathima na twike wa gutwikira hinya na gutumiriria Sara wa Girigasha kenagai thiini wa mwathani anagugoro ringi muikarage mukenete Ngai witu agirogocwo. Amen. Asante sana ni kwirorera karibu Ngai akurathime na gwike wega ikaragai mukenete muri thiini wa mwathani rekei gukiriria kwanyu kumenyekane ni andu othe tondu Ngai witu akirie guka mwathani urogocwo. Edisione oto wa mwathani kenagai turai gukiriria kwanyu umenyone andu othe ikaragai mukenete ona ringi kenagai mwathani akirie guka kenagai pasione ikaragai mukenete ona ringi kenagai mwathani akirie guka kenagai thiini wa mwathani ona ringi kuga kenagai niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Ikaragai mukenete ona ringi kenagai mwathani akirie guka kenagai pasione ikaragai mukenete ona ringi kenagai mwathani akirie guka kenagai pasione. Amen. Kenagai thiini wa mwathani na nguga oro ringi kenagai rwimbo rwega muno turainirio kana turainithio ni our sister Sara Girigasha Ngai amurathime rwimbo rwa kumiriria ona gwikira ngoro citu hinya makiria tukiaria uhoro wigie Ngai wa gikeno gitu. Macio ni mandiko mandikirwo ni Petro ni Paulo akiandikira kanitha wa Afilipi andikaga akimera ati ni kuri Afilipinya muraini wa kana ikaragai mukenete hindi ciothe muri thiini wa mwathani ona ningi nguga oro ringi ikaragai mukenete. Icio ni ciugo cia bata muno na cia gutwikira hinya especially matuko-ini maria turatura matuko na maundu maingi muno magituma ngoro citu ciname maundu maingi muno magituma turwo ni thayu ona kana tute mwihoko. Ira ni turonire ati ni kuri Ngai wambaragia githithi gitu ni kuri Ngai wambaragia mitwe itu riria twigota tungihubirwo ni njono ni mathina ni ruo ni kuri Ngai ukaga kauga mutigo sign out thiini wa muturire uyu tandu maconorithitio
niokaga na agatuhea voice rĩrĩa tutarĩ na voice. Ngai wambaragia gĩthithi gitu nĩguo tũronire mũthenya wa ira. No mũthĩ tũrenda ũhoro wĩgiĩ focus kũrĩ Ngai. Focus nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ tũrĩa kwĩragwo atĩ ũndũ ũrĩa wacũthĩrĩria kana weciria mũno na meciria maku ũndũ ũcio thiaga na mbere gũkũra, ũndũ ũcio thiaga na mbere kũneneha na na ũkinye handũ unfortunately utuike wa overcome. Ukituika ni uracũthĩrĩria maũndũ negative, wega waku no kana wĩra waku no kũrora news, corona statistics ikinyĩte ha, maũndũ mahana atĩa, ũndũ ũcio thiaga na mbere ku depress ngoro yaku, ugathiĩ na mbere gũkorwo wĩ depressed, no gakinya handũ uka give up. Na maũndũ macio nĩ mahapenaga kinya hĩndĩ ya gĩthurano, nĩ kũrĩ andũ makinyaga handũ karigwo kaiyũ ũrarogirwo nu tondũ politics kamaingĩra mũno, no maũndũ macio mahapenaga nĩ ũndũ wa focus. Tondũ ũndũ ũrĩa ũra focus thĩinĩ waguo kana ũndũ ũrĩa ũracũthĩrĩria mũno ũthiaga na mbere gũkũra, ũgathiĩ na mbere kũgĩa na mĩri, no ũgathiĩ na mbere kũgĩa na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra tũhana ta andũ a Ngai atĩ akorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtũhe gĩkeno, okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtũ encourage, okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtũteithia, nĩ focus kana gũcũthĩrĩria Mwathani witũ Jesu Kristo. Maandĩko maratwĩra ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani. No nyire gũkũririkania rũgano rwĩho rũheanĩtwo thĩinĩ wa maandĩko rwa mũthuri wetagwo Daudi. Daudi atanakinya handũ nĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, nĩ kũrĩ hĩndĩ matigĩte famĩlĩ ciao gĩcagi kĩna handũ hetagwo Zikilagi. Na maandĩko matwĩraga rĩrĩa mathiĩte mbara-rĩ, thũ ĩgĩũka na ĩgĩtaha kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo, ĩkĩoya atumia ao, ĩkĩoya ciana ciao ciothe, Daudi na andũ ake marĩ othe, ĩgĩcina itũũra rĩu maikaraga. Na rĩrĩa Daudi macokire magĩkũra kũrĩa marĩ, nĩ gũcinwo gwacinĩtwo, and everything marĩ nakĩo nĩ gĩakuĩtwo, ngoro ciao ikĩinama, makĩnyitwo nĩ kĩeha mũno, makĩrĩra kinya makĩremwo nĩ kũrĩra. Nĩguo maandĩko matwĩraga. No rĩu hĩndĩ ĩyo-rĩ, andũ mafokacaga kũrĩ ruo rwao, andũ maroraga maũndũ marĩa mamagĩteire hinya, andũ maroraga moritũ marĩa mahĩtũkĩire, kinya magĩkinya handũ maandĩko makaiga atĩ makĩona ta mangĩhũra Daudi na mahiga tondũ nĩwe wamakosete mathĩna mame mothe. No maandĩko nĩ matwĩraga Daudi akĩũmĩrĩria thĩinĩ wa Jehova Ngai wake, kana focus ya Daudi ĩgĩkorwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ ngĩhĩtũkĩra, and I know tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ megiĩ mĩrimũ ya COVID-19, maũndũ maritũ megiĩ kwaga mbeca, maũndũ maritũ meho matũthikĩrĩirie. Ũngĩrora group iraikĩrio cia WhatsApp nĩ ũndũ wa contribution, nĩ andũ mapacĩte nakĩ, ũgakinya handũ karigwo Mwathani until when. Warora Facebook, social media, rest in peace, ũgakinya handũ karigwo until when. No nyende gũkũ encourage my brother na my sister, ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩiname, nĩ wega kũfocus na ũcũthĩrĩrie Mwathani ũrĩa Daudi ekire. Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai wake. Reke ngwĩre, when you have nothing else ingĩkũhe a smile kana ũndũ ũngĩtũma ũkene, maandĩko maratwĩra cũthĩrĩria Mwathani. Rejoice in the Lord, kana kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Na nguga oro rĩngĩ, kenagai. No twage maũndũ mangĩtũkenia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no wage news ingĩgũkenia. Andũ aingĩ ona matiroraga news. Niĩ ndakinyire handũ na ndiciroraga tondũ gũtirĩ na ũndũ positive. Ng'ania nĩ aroragire ng'ania nĩ arakuire nĩ ũndũ wa kĩ? Accident, arĩa nĩ maroragirwo. Ũkona maũndũ maingĩ mũno, ũkaga ũndũ ũngĩgũkenia kana ũndũ ũngĩhe ngoro yaku thayũ. No reke ngwĩre, maandĩko maratwĩra rejoice in the Lord, and again I will say rejoice, kana kena thĩinĩ wa Mwathani. Na nguga oro rĩngĩ kena, rĩrĩa waga ũndũ ũngĩgũkenia, rĩrĩa waga ũndũ ũngĩkũhe mwĩhoko, rĩrĩa waga ũndũ ũngĩtũma ngoro yaku ĩthere, maandĩko maratwĩra we can focus on God. Daudi acũthĩrĩirie Ngai. Rũgano no rũthomithio rwa Samueli wa mbere chapter 30, Samuel wa mbere chapter 30 nĩ ho rũgano rũkoragwo ũrĩa Daudi ekĩrire hinya thĩinĩ wa Mwathani. Na kĩra Mwathani gũtirĩ ũndũ wa happen ũyũ ta ũhĩ. Mwathani gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha. Andũ aya ona magĩũka gũtahwo na makuo, Mwathani nĩ kĩrĩa ndĩrendete nĩ kĩrorire. Mwathani, you know the reason why. Mũndũ tũrendete mũno nĩ aratũtigire. Mwathani, you know the reason why. No wĩyũmĩrĩrie, no wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai waku. No wage ũndũ ũngĩnyitĩrĩra kana ũndũ ũngĩgũkenia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai tũtungatagĩra, na nĩ Ngai wa gĩkeno gitũ, na nĩ akenaga rĩrĩa twaruta focus itũ kũrĩ maũndũ
kuri moritu na maria turahitukira na tugatuika akumurora tugatuika akufocus thini wake tondu mandiko maratwira kenagai thini wa Mwathani oro ringi ngumwira kenagai. Ngai witu agirogocwo. That is Philippians 4 murango wa 4. Kenagai thini wa Mwathani no oro ringi ngumwira kenagai. Reke tucokerere Sara wa Girigase na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi ruratwira kenagai na ngumwira oro ringi kenagai. Ngai witu agirogocwo na ni thengio muno ndo akwirorera na kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. Kenagai thini wa Mwathani no oro ringi ngumwira kenagai. Amen. Nana Godaya Wangai, Oya Tagin, Enye Koya Tagi, Ointaraje Konasyan, Matin Kuide Anyumone, Ikaraga Imbukadete, Orarege Kenagai, Mwakani Yakia Goka, Kenagai Kosiote, Ikaraga Imbukadete, Onarige Kenagai, Mwadani Yakia Goka, Kenagai Kosiote. Kenagai thini wa Mwathani riria twagondu tugekena thini wa Mwathani riria twaheo riboti cia ngoro tugakena thini wa Mwathani riria twathii akaunti twakoragwo cirĩ kĩndũ tugakena thini wa Mwathani. Ikaraga Imbukadete, Onarige Kenagai, Mwathani Yakia Goka, Kenagai Kosiote. Ikaraga Imbukadete, Onarige Kenagai, Mwathani Yakia Goka, Kenagai Kosiote. Amen. No twage maundu magĩtũkenia tarora ũrĩa maundu matũhanĩte no ti kuga atĩ rĩrĩa tuona andũ magĩtheka tũkamũria we ũrathekio nĩkĩ. No twage ũndũ ũngĩtũmĩrĩria. No my brother na my sister ũngĩrora thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩaga ũndũ ũngĩtũma gĩthithi gĩaku gĩthere. Maandĩko moigaga atĩ arĩa mamũcũthagĩrĩria nĩatũmaga gĩthithi kĩao gĩthere tondũ nĩamehagĩrĩria mĩrigo ĩrĩa ĩngĩinamia ngoro ciao. Karathi Harun, my brother, Ngai akũrathime. Nĩndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Kamũra wa Ngogoyo, my brother, gĩkeno gĩtũmaga tũmĩrĩrie nakuo gĩkeno gĩtũmaga tũmĩrĩrie nakuo kũmĩrĩria kũu gũgatũhe wĩtĩkio naguo wĩtĩkio ũgatukuhĩrĩria he Ngai. Ngai akũrathime my brother. Message njega mũno hau. Our sister Lilian Gashoki, no matter what, rejoice in the Lord. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Karathi Harun, thank you for tuning in. Ngai amũrathime na amũtuge. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩtũngana namo tũtuĩke andũ a gũkena. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũmĩrĩria ona gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma ithithi citũ ciname, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩtũma ngoro citũ ciũrwo nĩ thayũ. Twacũthĩrĩria news tũkaga maũndũ mangĩtũma ngoro citũ ikene. News iria irĩ kuo nĩ andũ arĩa moragĩtwo, andũ arĩa maroraga na ũhoro wa mĩrimũ, ũhoro wa maũndũ maingĩ mangĩtũma twage thayũ. No kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkenage thĩinĩ wa Mwathani na oro rĩngĩ tũkenage. Na no hoere my brother na my sister arĩa mangĩrora mĩtũrĩre yao mũthenya wa ũmũthĩ na marigwo nĩkĩ kĩngĩmakenia. Marora ũrĩa mawĩra mao mahana makaga kĩndũ kĩngĩmakenia. Marora biacara ciao iria ihana makaga kĩndũ
kĩngĩmakenia atĩ ũngĩtũteithia kũmenya atĩ thĩinĩ waku Mwathani nĩ tũrĩona gĩkeno. Ingĩ tũrahoya tha ciaku no tugi waku irie na mbere gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, no tũteithie kũ-focus kũrĩ we Mwathani. Rĩrĩa kwagĩa nduma tũkaga kũ-focus nduma, tũka-focus Ngai wa ũtheri witũ, tondũ we nĩwe ũtũtongoragia na we nĩwe ũtũheaga hinya ona ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twahoya gũtithio nĩwe, kũrĩithio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Maũndũ marĩa mothe tũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ mangĩrotuĩka ma kũgacĩra, ũthiĩ na mbere kũrathima family citũ, rathima biacara citũ na mawĩra maitũ, na maũndũ marĩa twĩkaga matuĩke magũtherema, tondũ we nĩwe Ngai wa gĩkeno gitũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho Catherine Maina, nĩ ndona message yaku my sister. Ngai akũrathime. Amen. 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 Nĩ ndacokia ngatho Ngai amwĩke wega na tuĩke wa kũmũtungatithia ithayũ. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo. Asante sana. Thank you.